Ni mururungano wa thayu uria utafanirio ni muingi wa ituura ria Manyatta kaunti-ini ya Nyandarua aria moimirire kwaria na mugambo munene makienda kuiguo ni thirikari undu umwe na ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS niundu wa Nguu iria itwikite kigio muturire-ini wao. Kuringana na muingi uyu makoretwo magitara hathara ya kuririrwo irio migunda-ini yao ni Nguu ithatu iria ciumagira mathaini ma themwe cia hwaini undu uria uthararagia mihango yao amu mehingagira nyumba o gatene. Mundu witu mwe murage ni Nguu turenda kurorwo ihinda riri ni mutweteire ni gatuke tumuikirie kura kwoguo akoni muri na bata na ithu ukai muturore. Ni morotereirie ruhonge rwa KWS jara ni undu wa kumatirika ona thengia yao kumamenyithia mathina maria Nguu icio imacungiriirie makiuga nginyagia umuthi gutiri mundu wa ruhonge ru uri wa maimathome okite kumehereria Nguu icio. Ntari atiganiirio riu na twarigwo ni ati atumia ni marereirwo mbembe makarirwo migunda ng'ombe ni irumitwo ni Nguu na riu tukageria kwaria tukahura riboti gwa civo tukahura kwa na kungi ona nginya kwa dio no tutire mundu ugite na uteithio na ithu muthenya rokite haha turamihura ona wameikiria mahiga gutire kundu engethie na riu undu ni tukinyete muico tondu gutire handu tutathiete. Thina ungi munene uria mari naguo ni gukorwo ati ituura riri rikoragwo rihuire nduma amu gutire thitima uguo matingihota kuona Nguu icio. Tondu korwo twina thitima ri wakie thitima ri githe Nguu iyo ndikuhota kuura uguo tutire na thitima. Handu haha ni twatiganeirio na tutiuria twekire ni tondu matura maria mangi mothe turona kwina thitima no itura riri ritu tutire thitima ciikiragwo hakuhe na ithue tugatigirirwo. Riu ni maroria thirikari nene undu mwe na thirikari ya kaunti yo kuhanyuka niguo kumateithiriria riri maraikara na hahu ya kurwo ni mioyo yao kumana na gutharikirwo ni Nguu icio. Ni tukwenda kurorwo na tumenye ura wa kweherio Nguu icio nigetha tuhote guikara twina thayu. Maya mokite riri muteng'eri umwe wa ukuru wa miaka 28 aratharikirwo ni Nguu mwena wa Nyahururu ari mihango-ini yake ya kunogora mwiri wake itanya-ini ria gucokereria mahenya-ini. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara.